Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV nä rä kinya ithaa rä a kerä rä Inoro rucini na nä tå gå kwä rä te atä ithaa-inä rä rä tå korwo tå kä arä rä ria maå ma ũteti na ũtongoria na tå korwo na Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege nĩwe maitå wa kaunti ya Murang'a nä arä kä tie gå kinya na maũndũ marĩa maingĩ tå kwaria nĩwe ũkũndũmĩra marĩ mawoni kana irĩ ciũria kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Mhesh, geithĩka na karibu sana Inoro TV. Asante sana. Ngwĩrĩga tene. Ũrĩ kuo wega? Ndio kuo wega na mwathani. Na ndakena muno nĩ gũcoka studio cia Inoro. Karibu sana. Asante. Murang'a kũhana atĩa? Murang'a nĩ kwega njĩtĩkĩria ngeithi aikari othe a Murang'a. Magaithie. Nĩ ngenaga tondũ nĩ manduire ndungata yao makĩhe wĩra na kanya ga kũmatungata. Na koguo ndĩmere no thia na mbere na gucokia ngatho kuragwo mundu ekitwo wega ndakiraga nyathia na mbere na kuga ni wega tondu moigire maitũ ndacenjagio no rengi merera ni ati wĩra ũrĩa ndamerire nĩ ngũruta mahoere Ngai muno niguo thiĩ na mbere na kũruta na ndĩrutanĩrie na kĩo no na ngatuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka niguo ndathiĩ kanyamũ karĩa ndahota kũmahoera Ngai gwĩka na ihenya na ngahota kũmakinyĩria. Good. Thank you muno Mheshimiwa, ndaririkana atĩ we nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mbunge ya bũrũri no ndĩkũria kĩũria kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ no mbere ĩyo rĩ reke twanjie nacio ũteti nĩkĩ women rep marorania na magavana Kiambu, Nairobi, Kirinyaga na kũna Nyonga mũtirĩ na mbara na gavana ũngĩciria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ni ndirĩ mbara na gavana na ngwenda kuga hihi gĩtĩ kĩa women rep tondu women rep akoragwo athurĩtwo kũrũgamĩrĩra county na nĩ tuthuragwo o the same platform na gavana ũndũ ũcio hihi no ngaguo ũngĩkorwo ũtũmaga hihi moneke ta marorania ciũria na tondu senator no agĩrĩirwo nĩ oversight ũrĩa gavana areka nake women rep nĩ member of parliament agĩrĩirwo gũkorwo agĩtwara mateta ma county kũrĩ mbunge ya bũrũri na kũrĩ thirikari ya bũrũri. Koguo hihi women rep tondu nake akĩrĩ mũikia wa kura na ikaragwo kũu thĩinĩ wa county ĩyo angĩona handũ hatarĩ hega ta nyina wa county no uge ciana ciakwa nĩ irahinyĩrĩrio no ngwĩciria ũrĩa gũthiĩte nĩ atĩ women reps aingĩ especially arĩa a rita rĩa mbere mokire na expectation tũrĩa ithuĩ tũkĩte na expectation wathururwo amwe na magĩthurwo na kura nyingĩ gũkĩra gavana ao makinya magĩkora gavana na kĩgĩna kĩnene o matirĩ koguo wacoka na kũrĩa gĩcagi okerwo gavana nĩ arekire ona kana MP nĩ arathondekire nĩ arekire ona nawe watũrehera kĩ kagenda gaitũ kama ũrĩ kanini ngwĩraga nĩ ngũrĩngĩra ũkũrikana milioni 7 constituency ĩmwe na icio ciĩnginya na mahũthĩra ma wabici ũngĩruta mahũthĩra ma wabici cikorwo ciĩ milioni 4.5 kũrĩ constituency na MP akorwo na milioni makĩria maigana rĩmwe he constituency gavana akĩrĩ na billion rĩu ũngĩcompare andũ acio rĩu frustration icio rĩ amwe makona rĩu nĩ ngũthiĩ kũhoya gavana akendeithie hihi tũrute wĩra hamwe wathiĩ nake gavana tondũ ndarenda competition nake angĩgĩthiĩ ambie one akũhingĩre mũrango ũgakĩona rĩu andũ amwe nĩ makũrĩkĩo na hena kũng'ang'ana no ngwenda kũma-advise atĩrĩ ta maitũ wa kaunti ya Murang'a na ta mũtumia ũthurĩtwo rita rĩa kerĩ rĩu na ta mũtumia thĩinĩ wa Central Kenya twathurwo tũrĩ atumia erĩ twacokirio niĩ na mũtumia wĩtagwo Ngatha wa kũria Tharaka Nithi nĩ wega mũndũ aikare raini-inĩ yake na no criticize positively no ũngĩoneka ta Raila hau niho atumia nĩ tũkuagwo ũhũthũ mũno ũngĩhana ta Raila kana ũhana ta confrontation siasa approach ya mũtumia tiyo ya mũndũrũme na mũtumia no acorrect ũndũ na wĩ mũru na gwenda reko wega no oige na approach different ta ya mũndũrũme tondu kaundu karia kauma kanua-inĩ ka mũtumia akuogwo no ruto maita matano okira karia ke thĩinĩ wa mũndũ. Haya nĩ weka wega nĩ kuga rĩrĩ ũhoro wa atumia atongoria kuma gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya no mũtironeka ta mwĩ hamwe inyuĩ enyewe atumia rĩu enyewe nĩ mũkũirana nĩ mũkũrumana nĩguo gwĩka atĩ rĩu women rep wa Kiambu Mheshimiwa Gathoni wa Mũchomba nĩ arario kwanyu na araugĩrĩrio mũno nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Gathoni ndigwĩciria nĩ augĩrĩirio ũguo mũno na ngwĩciria media nĩ moire clip hau andũ manegenire ngwĩciria ũrĩa tũngĩũria nĩ atĩrĩrĩ arĩ thĩinĩ wa forum ĩrĩkũ na ti atĩ atumia matiraiguana na no nyende kuga gũcorrect hau njuge atĩ ona mbunge ya Rũmere nĩ igana mararia kĩmwe a Central Kenya mũtigakĩrwo rĩo atumia tu na twanona nao magĩikanĩria mĩario koguo nĩkĩo ndauga mũtumia kaũndũ ka mũtumia kahanĩka nĩ katuĩkaga amplified mũno makĩria. Gathoni athiĩte Kandara na nĩ constituency ya Mheshimiwa Alice. Gathoni no atimu ĩtagwo Kieleweke, Alice no atimu ĩtagwo Tangatanga na kana nĩ associated reke njuge gũtondũ ingĩmaguĩra ira wao tondũ tio marakuruhanio marakuruhanio Tangatanga no Kieleweke. Function ĩrĩa mathiĩte yarĩ ya Mheshimiwa Joshua Toro ĩrĩa athiaga gũcokia ngatho kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩ aheirwo gĩtĩ
ni president witu na njuge turu na tani tondu women rep wako ni Joshua ndajitite na kugo ndiari kuo no ni okite na timu nene ya andu aria makuruhanagio na timu kieleweke na riu gathoni kiria kire ni guthoma tathomire mahinda tondu ngiaroria andu aria mari thini wa kanitha iyo no one he andu matokite kanitha na mokite mana agenda tondu ungirora Joshua toro anakorwo akirugama kandara na koguo ta muteti uri ungi ungigwa ni kuroko gwaku ni mundu wana korwo agiguvinga nduramenyoka kuheana ndumiriri iriku koguo ngwenda kuga hihi Mheshimiwa Harris no agibangite kana andu Harris maigua Joshua toro ni aroka ni makithire kanitha makiyura kanitha metereire na koguo ngiona he mundu wetereire gucogothwo tiga gucogotha na ngwiciria haria hatanyitwo wega Gathoni we augire kana message yake yari Mheshimiwa Harris ni riga guthi Kiambu na akimucinura na Gathoni akiuga atiri ni kwenda kumwira atiri mwire Mheshimiwa wanyu atiriri nie ndiroaga na atumia na ndingenda kumucinurira gwake na no nyende kuga atiriri nie bara yakwa no tung'ang'ane na athuri no ti atumia ni respected women in leadership no haria gwetire he mutumia umwe ona ndarikirwa ariki riu ni haria ambiriirie gwicire ni approach yake tondu korwo ambiriirie kuga ni nyendete Mheshimiwa wanyu na riu no ngoro he kaundu karonekete okagwitu na riu nie ni ndoka gwake ngwenda kumura ta atumia tuikare hamwe no riria ambiriirie kuga he mutumia of course aki prompt andu aria mari kuu kana aria metereire macogothwo no igwa ta gwikihiga borithi no nginya aria mangiakire ati tondu ni mangiakire na ndigwiciria ni Gathoni ni kimudi kiria kiari ku kahinda gau tondu ngirora nginya kanitha-ini ri ndirega kuona kanitha iguthomwo na borithi kwari nginya na borithi nginya thiini wa kanitha kuo ni kuga environment ri mundu wi muteti ni uthio gakorwo na ugi mundu angithio na taruri wa itu twari haria Githurai ungithuo ni andu akumatire ndawaria tiga ku insist kwaria tondu riu ahota guthukia makiria na ngwiciria Gathoni kira tathumire ni mood ya kanitha no ria kwahanaga but she meant well na ngwiciria message ya Gathoni yari very clear ati atumia mekwenda maruta wira hamwe na atumia matika aya thengio Mheshimiwa ndienda tuthi kwa kumuranga no mbere yo ni wega gutwara siasa kanitha Asha na niguga hau family Asha ni tondu kanitha ona kirikano wetu rathini wa koherethu tugacemaga tukiingira nyumba ya Ngai tondu gukuhiriria kuo kuigua kiugo giake ni kwega gukira igongona riria rirutagwo ni irimo tondu itimenyaga ni urireka na tugacoka hau gatura atiri tiga kwaria ni hinya utambite gwiciria tondu wingi wa ndeto ni utumaga mundu arote na anita na rimwe gwatuika mwingi wa mihango nitumaga mundu arote na mwingi wa ndeto ni wonanagia ni kirimu kiraria na ngwiciria twikite twathi kanitha-ini ndeto iria iraria tura confirm turi irimu na tukaga kuhe Ngai gitio na kanitha wa Ngai gitio ni wega mundu athi kanitha-ini agathi kuhoya na kuruta igongona ria kwira Ngai ni wega kana ni harambio guthiite tiga kuruta mbeca tari kwiyonania ureyonania na ikorwo nie ndi tuhetanitie na mundu uria ingienda kuga ni njuge atiriri ni no nyende mutuhoere tuiguithanie tondu kanitha ni tuthia kumatha thayo no ndungithi kanitha-ini kigongona-ini we microphone uge ni hindi ukwambia gucamburira na ndenda gukwira atiriri riu timu icio cieri gutiri timu ireka wega marahitia na ni ndi wa Embrace ni ndi team Embrace tondu Embrace ni timu ya atumia aria turoigire thiini wa bururi wa Kenya gutira makania kana wathurirwo na ODM kana wathurirwo na Wiper kana wokire wa independent kana ndathurirwo na Jubilee tondu muoroto wanyu ni uriku muoroto witu ni kunyitithania Kenya national cohesion uhoro wa peace kana thayo na ithuĩ turenda uthii wa nambere kana development kama undi ndathurirwo ni andu a Murang'a kwina mathina maingi muno ma macani mathina ma kahua andu aitu youth itu matire na mawira twagirwo ni guikaraga thi tatongore tukeuria atiriri tariu ni tureka budget ino tureka ya mwaka uyu budget iyo ri irahutia mundu wa Murang'a atia handu hani guikaraga ati ngiciragia uhoro wa 2022 ri ndaheirwo kanya ni andu a Murang'a kumatungata njagirwo ni kwirutaniria ndi matungate kagena karia hetwo kanini ka gaf na ngathi ngacariria kundu kungi ngacaria kana no thie ndindike CS macaria hega barabara ngacaria kana no thie ngure CS kariukidi muri andu a Murang'a ni magubatara uteithio wa macini ya thibitari iyo niyo mihango ira twagirwo no korwo twinayo na mihango ino tuigireire ati weekend turang'ang'ana we wathi kanitha kugo ti mwega ngania ni mwega we no kurite we mwega na twiretwo nginya ni kirikaniro do not judge judgment belongs to God we ukiriu ukakugo niwe mwega kana niwe tiwe mwega na no tene kamau ono gwandu ni magibangaga ri wibange na kuruta wira na mundu kwiragwo akagirwo na mitiri ekite ati atuite koguo tutige kuhuhania na uhoro wa kwenda kuhuthia ni tondu nie ni kahinda ria kama nie ni makite bugera twina utire twari no parliament ria mbere waikira gwokire andu angi gwokire andu
mena mwendo na andu ndikwenda kuwa ti focused andu mena interest ciao no ti interest ndikuga ni mahone torotari uguria tere Kamau ingihota atia gukorwo ati riu ndathi handu ni wira wakwa no gucambiriria ikai Kamau no ngoro kiri muru ri he kawega kamwe gaku ingikiaga no njage kaundu kamwe no ngiuga ati ona gukihana uguo ri ndakande ona ni gikirite gathuti kega eni tugari kuona riri tutige kuona ati gikombe maundu negative ni nuthu gukorwo gitire na kindu tuone half full not half empty na bugere twina ona taru kore ni ta macindano aya Sabina udironeka hana atia kana ndathie ni Sabina ri ingithie hoe kabarabara kana thie gwitu na rikuo jiarirwo ri na thie njoerere thoko ya gwitu ri na nikuo jiarirwo ri ungigwa urunike wewe muheshimiwa ogero ni kuhura thimu njire ona kwenda tunyitanire atia hau na kuu nikuo ngiciarirwo ongoro ndaheo gabarabara ri ndathie gwaka uyu nikuo njire ona hoya kangi reke njuge no nyende gucokeria muheshimiwa Kimari ngatho muno Kimani uriku Kimari wa Mathioya tondu na kuria tuthia kumatha Kimari ni agunya kanja na ugikicaria umenye Mathioya ongongerere ni wanyita kanjira kuri ona ungiririe kuri mundu uraigua ugikena tondu ona ni arenda guguteithiriria urute wira na woneke wi mwega kwira gwatiriri ungiakia kando kana kamushuma mushuma waku akirie mundu ronge mushumari ona ni utheri uingihaga waku ndukuhora na ngwiciria ngo niguo tukara tumenye turia bunge na kahinda-ini aka tumenye atiriri wira niguo gatutwira aya we no kuya ngirici 250 cia nyumba hena mbeca muraheo mweshimiwa tituraheo na ni ngwiciria ona ni heanitwo ndikuga tondu ngwiciria ona ni ciaheanirwo na eno ni decision ya mikiro ni Parliamentary Service Commission na the decision ira defend nginya ni speaker wa bunge na ngwiciria uhoro wa house allowance na kurora thini wa katiba na kurora giturwa kia mujumbe uria kihana ni ati nginya PSS na ndore ngothe ni mahego house allowance uhoro wa mujumbe haria hakinyire mekuhe house allowance ni tondu ni kaundu gatakaretwo kariho mbere na ngwire PSS ona judges na ndore angi ni mahego mortgages tikuheagwo mbeca ni loan uheagwo ona rwina interest ukariho kahora na loan rwa MP titarwa PS kana judges tondu ngiheo loan wiragwo no nginya gwikinya miaka ino korwo urihite tondu matirakamya kana ni wagicoka bunge na matagago uhoro wa loan ru thiini wa mushara waku no ngiri 250 kari nyumba iri kwino iraikarwo riu ri ngwiciria kuringanaga na job group ona guku kwanyu ungirora thiini wa job group iria higo ni mugradagwo kuringana na kiwango kia wira waku haria job group ikoragwo no house allowance ikoragwo no nyendi onorore house allowance ona ya arimu ona house allowance ya borithi kuringana na job group na ngwiciria tigane haria Kenya mamurikaga muno hihi MPs na ni ndikoneke tondu no nye mututhuraga na ni mwendaga muno turute wira na mundu agikiruta wira ri ona mundu agiruta wira mukenu ri yekuruta wira wega tongirona house allowances korwo ona ni ndiharirie ya civil servant kana ndu amurutaira wa thirikari ri no one ona MP tio area iguru muno he andu nginya mahego house allowance ya 400 no tutigukinya hau umuthi no ni wega tukimurika MPs wa mwega ugaciroto wamu tawamuru wagwa kuruta wira reke rututhie wira uyu wa riri urutaga uri ta chair wa kamiti ugima wa muri kuria bunge ugo ni kuga thibitari cirunguru waku thibitari mwitikona ndawa mweshimiwa thibitari imwe giko na kunge ngucanio ya madagitari nurse na magavana ta kuria Kirinyaga ungiuga atia no nyende kuga ni thiini wa gatibera twahitukiria mwaka wa 2010 twaigire uhoro wa ugima wa mwiri tukigwayagania maita meri uhoro wa thibitari iria citagwo cia rifaro niyo Kenyatta Moi Teaching na Mathari na spinal injury igitigirwo thirikari nene ya bururi no uhoro wa policies cia health no thibitari cingi ciothe ciatwarwo gwi county government na ngwire Kamau ni kuri mbeca cietagwo conditional grants cihenagwo ni thirikari nene cithie kuri mathibitari na kahinda-ini aka ni turambirie uhoro wa universal health coverage UHC turageri gutigirira ati na niguo wendo wa president witu ati mukenya wothe agithi thibitari ni gukora ndawa ni gukora ndagitari ni guthondekwo wega tondu kwina misdiagnosis nyingi muno na athondekwo na mahinda maria magirire iyo ni access affordability na quality of good health na uguo niguo turatindika muno riu tondu ni twadivovire health rimwe na ministry gitwa guthi gwi counties ni meragwo gukumuroka gwikate na ni munene aya na koguo ona taru dispensary iria i hakuhi na haitu muno Kenyona
yo dispensary irugwa Mwangi wa Iria tondu niwe governor no ni hari ga clause kaugaga agikorwo county o yothe no igwe iri na murigo munene muno wa thibitari especially cia level 5 no icineane no yandikire thirikari nene na yuge ineane handover. For example, he thibitari twambiririe gwaka in memory kana in remembrance ya wira mwega twarutairwo ni muheshimiwa former president Mwai wa Kibaki itagwo Mwai Kibaki Referral Hospital iria yuthaya na kuri thibitari yuthaya no kwino ya Mwai Kibaki na riria mwona yarikire tondu yakagwo national government thirikari ya county ya Nyeri ni moigire atiriri tondu twina PGH Nyeri na ni murigo munene nginya kwandikana na gutigira kwina andu aruti a wira tutingihota kuoya thibitari ino kogwo yoyo ni national government na no nyende kuga atiri thibitari yo ni tugukorwo ikihingurwo ona ni ambirie kwandikanwo kahinda-ini gaka thibitari ya referral ni kuga ni thibitari ya kirathi kia iguru muno na ni kuga andu Mount Kenya yothe riu to nginya murehe mundu wanyu kundu gugwitwo Kenyatta no tuthie kuria ka point kage kwenda kuga ni atiri he thibitari ingi nene muno yakagwo ni Kenyatta University thibitari ya kirwo ni mutumia etagwo Mugenda riria ari vice chancellor na ni thibitari ya guthomithania na referral hospital no Kenyatta yarika uhoro wa management no uhoro wa mbeca iria ciabataraga yambirie kuruta wira makiremo ni kumuhingura twi kamiti yakwa ni twathire kuu na tukitebo report bunge na president areka wega arame gazeti na arathondeka board na ru thibitari gwikinya mweri wa kanana no ni kuhingurwo referral hospital kama thibitari yo ni thibitari ina mariri 600 ICU marire ma ICU mari moika ni 31 thibitari onao yahingurwo ni ku decongest Kenyatta na ni gutuma ru nginya andu aria me hakuhi nayo wona kuma na ikuru na kukungi magakorwo magiuka na magakorwo magitungatwo wega kogwo hari ugima wa mwiriri thirikari ni rageria pilot project ya UHC ni yambiririe Nyeri Machakos Githumo na kundu gwitwo Isiolo twetereire report ya ministry yuke na thini wa budget itu ni turafactor turauga Kenyatta maundu maria tuonire na thibitari cigi tukamba kumathondeka tutige kuona maundu maria turona Kenyatta tutige kuona maundu maria turona thini wa Mathari Hospital mental health nuonete nginya gatheti ruo uhoro wa meciria ni horo rituhirie andu muno na family nyingi twina mubango uria tukunyitirira agenda ya president na ni ndiramenya mwaka ungiuguka maundu mogima wa mwiri twanyitanira na governor na turathondeka summit nene twitane senate ithui national assembly ministry na governors turania tiriri murigo tuguteithania atia tigo compete no ni complement each other thank you mheshimiwa Wanjiru wa Shega thome ndumiriri ciganona Karo wa Widsa Motors arauga maito wa county woman full of wisdom na nyende tugima waku thini wa uteti we mutongoria wonekanaga cieko ciaku ni njega na rurimi rwaku ni rwega we nduregenyukaga tari angi Charity no gwaroiga arauga we wi mundu wa muthemba wa mwanya ni ndacithomore citumitwo nginya akawish na rikoro we niwe maitu wa county yake no Charity ndarauga we ni wa county iriku mundu ucio ngidona ni mundu uretwo Muhesh maitu ndacenjagio nima uguthie kuraihu ngoro yaku ni njega uyu ni Bija wa Waru kuma Muthithi Bija wa Waru kuma Muthithi no mundu rori atiriri maoni maku iguru rigia ngakiganda kirakwo Muranga ndinamenya ni kiganda kiriku giki tanyandikire SMS yo wega ujani kiganda kiriku kirakwo tutigagicoki gere gitariki no he andu witire Embrace marimo kamuranga Embrace matirimo Muranga na juge Embrace ria twa launchire twambiririe horo wacio atumia twokire hindi ria kwagire na njukaniriro ya miena iri na andu magituika ni makua uhoro oteti ati kiroko thaa thita na hwaini no uteti na tukiona tuhota gucoka ria twari 2007 Embrace ya Sharon handshake Asha ti handshake tondu handshake yokite mbere handshake yokire last year Kamau wikinya December ndithirwa amenya handshake yokire last year no urikane December 31st Moses Kuria he kaundu ogire na kaundu kau akianataka giana reaction nene muno kuma hau tukigenda andu nao mambirie kugia na mirugamo itiganite na gukihana ta kwagia na ngucanio na kemundu gwetwo Maina Kamanda na Murathe na makiambiriria kwaria maundu maria maririe andi kwenda gucoka hau tukire ni atire tatumia yarume atondu mambiriria kwaria ri tukurehe rumena ruria rwari 2007 we kama uni uria andu aitu macinairwo nyumba niwe uria andu aitu ciana citu cioragirwo ona meciria mau matari maruma mutwere twenda gucoka hau tukiuga tatumia tukwenda kurehe thayu thiini wa bururi wa Kenya na tondu president witu ni atuonirie na njira nene ati mundu uria wari thu yake na gugathu tondu yari thu yake hindi ya gisiasa ni augire we ta president
weta Uhuru Muigai wa Kenyatta we mundu ucio no amwite na amwire maikare thĩ maranĩire tondu wa Kenya ti tondu wa we mwenyewe aikorwo we nowe kĩguo ithuĩ twambĩrĩirie ningĩ kwambia kũrehe ng'ania nĩwe ng'ania tiwe twambĩrĩrie kũrehana ngucanio tũtiuga atĩrĩ ta atumia tuge for example yo tukunyitana ta atumia tutikurora kuria mundu imite we ni we mundu ta Gladys Wanga anarugama na akaruma munene mundu ta mili twanarugama ni ona tukamuhia tukenda kumuhura aya mugabanga jama tondu ni turakaritie muno kuhura mutumia uria ungi ni tungiamuhurire tondu riri mundu ndagikirugama we agicinure munene ona ndu gikena muciari waku akirumwo na matiamurite wega we tumundu turamugite we ti twega tutiari twega muno ni mathogete bururi no aikorwo maundu macio ni mathire muthuri ugire Elio Peter Sindwele tugange ajao tukiuga atiriri ciana citu ria kwagia haro nio moragagwo athuri itu nio makorwo mahutĩtie muno kungiaga irio mutumia ariragirwo ni twana twake tukiuga reke tucenjie narrative gaka ga siasa tuge tukuruta wira ithuĩ turi hamwe na turithiaga kwa mutumia tugathie kwa aria megukorwo makenda kuruta wira hamwe na ithuĩ na tutira compete na mundu tugathie kumwikira hinya na kuga wira urutwo for example Friday no ni ndirare na launch yakwa ya project iria njikaga na kigina giakwa kia GAF kia National Government Affirmative Action Fund nigakorwo ngiheana kwina ngukuheanaga nigakorwo ngiheana hema iti ceki cia ikundi na oro hindi yo ni ndirakoretwo ngitandwa huduma tondu nyendaga nie ndathie matura-ini no uiguaga mundu kibande ni kiurie kana nda gucenjia ritwa ria muthuri kana ndari na birth certificate kana ndari na kadi ya NHIF ni nyenda gutwara services etagwo huduma mashinani koguo ni njitite andu a huduma magoka niguo makorwo na tent yao andu aria magoka thiini wa mucemanio ucio magakorwo makiheo services na moke mathome horo wa Women Enterprise Fund mathome horo wa igena iria ingira heanwo ni no hindi otondre na function iri ndiroria atumia acio atiri mutigiuke Murang'a na marajira ni magoka koguo Friday ni ga host atumia aria o maugite matirenda siasa marenda peace kunyitana na ni invitation open to all igakorwo kuri atumia haria keno Kimorori grounds kumatha inya igikinya thaa thita atumia ni amihango mainuke no nyende kuhoya na gitio kinene muno embrace ya politicians kana ti ateti atheri mutumia we thirikari ni invitete CSs magoka aria maumite Murang'a kana ya makuruhanitio na Murang'a andu aria mewira thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni hete atumia ingi a Murang'a wira na andu a Murang'a ingi matimoi no nyende gukamahe kanya na ndenda kuga ni open invitation magoka mwigeni hetwo kanya hana thiini wa bodi ino no niguo president arekira bururi kana arekira Murang'a ona ni ngoragwo ndugamirire mwena uta mutumia atumia aria professionals mutumia ukorwo he kaundu angenda guka gucia na atumia a Murang'a ogoro he angi makorwo biacara-ini taru he mwiritu etagwo Karo mendagia ciondo igathie na kuria nja na twaria nake ranjira atiri mheshimiwa ni njui atumia aku taru group icoro he mbeca ni mathondeka ciondo no he tukwarite he kaundu kaigana ona gekwenda matakorwo makinyite ndu wa international market kira Murakaro ni ugoka na ukio mathomithie kuko ni muthenya wa guthomithania muthenya wa gucayanirira na atumia kuhoya hamwe ni nyendete kuhoya niguo kuko muthenya ucio tugakorwo turi muthenya ona tukiheanaga indo tugika development CS zara magoka moke mogena gwo wira uria thirikari iraruta twina CAS o maumite Murang'a gwitu na koguo ni open invitation mundu ukahota gukinya na twikiraga atumia aria agikuyu atongoria ndimetete na ni wega njuge ni njui he mubango ungi uravangwo ro muthenya ucio handu hangi koguo aria makahota gukinya ni wega aria matakahota gukinya ngai amarathime ndio ni tumendete mari othe na ni ndiri muthutukanio kamau na ni wega njira atumia magoka atiriri tondu atumia mundu othe mutongoria na mutumia wothe ungenda gukinya ona iretu no embrace ni the girls ni muthenya wa girls twikiraga nguo cia white na nigakorwo na kahua ungiona kanyu mugapiki kana gatambaya uka tuine wa ngonjiriri ni agoka gutongoria mahoro na ni njitite atumia ago oguo he bata muthenya ucio kuri watuke arume no tuke aca embrace tutiendaga arume na titondu tutoire boy child aca murathi gutucire rimwe nitwendaga gwitimuria rimwe nitwendaga atumia magacira hamwe na turauga atiriri to turenda thayu kama wahota guka to turehere agenda ingi yaku ithuĩ atumia ni athayo no thi wana thengio ni ndona kiria giatumire andu a Murang'a magucokie kunda tumae tuhumuke ro hanini tugicokereria riu ni ngorora ciuria cianyu proper iria mutumite guko studio ondo mwana mbeca iria mheshimiwa nacio no ria arabanga gwika nacio tita guko kuma go njorego wa githiji ni amba guthie kurorwo gatuma thina twa mwiri